Kihumo kia mudu kana kuria mudu oimire ni gitaragirio na ngano itiganite. Nicio twitaga na githungu theories. Ororogano ni ruri utariria wa maudu ma bata maria mageragia kuonania uma wa kihumo kia mudu guku muhuroini wa riowa. Ngano ici ni creation theory, evolution theory na mythical theory. Creation theory. Na gikuyu ni kuga witikio wa kiumbe kiri hinya kuumba mundu. Kwa muhiano dini ciao Kristiano, Ayahudi na Aithiramu. Ni kuri witikio ati Ngai niwe wombire andu a mbere, yani Adam na Eve, na akimaiga mugunda-ini wa Eden. Na thutha-ini magiciarana na thi ikigia na andu kuhitukira njira ino. Kihumo kia rugano ruru rwa Obi ni gitaririo mabuku-ini matheru. Kwa muhiano thiini wa Bibilia ibuku-ini ria kiambiriria kana Genesis, imwe kamu hari ka 27. Ni undu ucio Ngai akiumba mundu na muhuanire wake mwene, akimuumba na muhianire wa Ngai, akimuumba mari mundu murume na mundu waja. Ibuku-ini ria Qur'an theru 38 kamu hari ka 71 nginya 72. Ngai wanyu akira araika, ndi hakuhi kuumba mundu kuuma ndoro-ini, na riria ngamuumba na ndimuhuhiririe mihumo ya roho wakwa, mukamutia. Evolution scientific theory. Ni utaramu wa science uria ugeragia gutariria ugaruruku wa indo guku thi uria wonekanite kwa ihinda iraya. Charles Darwin, muthuthuria wa maundu megie science mwaka-ini wa 1859, ibuku-ini riake ritagwo The Origin of Species by Means of Natural Selection. Darwin augite mimera na nyamu nicihotete gukorwo na ugaruruku na gucenjia thutha wa ihinda inene muno guku thi. Kuringana na Darwin, mundu aumanite na gucenjia kwa nyamu mutheba wa nugu kurumirira ugaruruku wa marungu ma mwiri, uhoti wa gwiciria gatagate-ini ka maundu mangi macenjetie. Darwin agathii na mbere kuuga ati mamwe ma maundu maria mateithagia kurehe ugaruruku uyu gatagate-ini ka nyamu na mimera ni hamwe na namba imwe ni mutation, yani kereka ria gucenjia oro rimwe. Namba igiri ni kindu twitaga natural selection, nyamu iria cina hinya kana mimera iria onayo ina hinya gucindana na kuoya indo cia bata hari maria maturigicirie. Namba ithatu ni isolation, mimera na nyamu njeru kwiyeheria hari indo iria nguru na kuoya mwerekero ungi hari maria maturigicirie. Namba inya ni adaptation, ari nyamu na mimera ino gukorwo iri na uhoti wa kuingirana na riera na maundu mangi ma maria maturigicirie. Rugano rwa gatatu ruria rugeragia gutariria kihumo kia mundu ni mythical theory. Ni witikio wa nduriri ngurani wigie kihumo kia ruriri runa kuria ruriri ruru raumire, yani andu a mbere ruriri-ini ruru kuria maumire. Thengia ya ngano ici ithatu no kuri ngano ingi iria cikoragwo cihutitie kihumo kia mundu na irio nacio ngugutariria umuthi thiini wa rugano rwitu. Reke tutaririe kihumo kia mugikuyu kuringana na utariria wa uthuthuria utiganite. Tugerie guthathaura kihumo kia utariria wa ngano ici rumwe kwa rumwe. Nie njitagwo John Kamau. Ta miaka 950 guo mbere ya Jesu guciarwo, Queen Sheba wa bururi wa Ethiopia ni aiguire ngumo ya muthamaki Solomon hindi iyo Solomon athamakaga Israel. Ngumo ya utonga, hinya wa utongoria, ugi wa muthamaki uyu na makiria kumenya uhoro wa Ngai cikiguciriria Queen Sheba. Na tondu Queen ni eriragiria kumenya maundu maya mothe, akiona Solomon niwe ungi amuteithiriirie kumamenya, na uguo agikinyaniria itua ria guthii gwethana na muthamaki uyu. Queen Sheba ni aumagarire nginyagia bururi-ini wa Israel na agicemania na Solomon kwa ihinda ria mieri itandatu uguo nginya mwaka umwe, na agithoma maundu matiganite maria mamutwarite kuri muthamaki uyu. Muthenya wa mwico niguo acokererie bururi-ini wa Ethiopia, Queen Sheba erikanaga ati ni ahenererie Solomon makome hamwe na magikorwo na ngwataniro ya wendo. Queen akioha nda na acoka Ethiopia thutha wa ihinda agitanahirwo na mwana wetagwo Menelik, uria wacokire gutuika mutongoria wina hinya munene muno bururi-ini wa Ethiopia. Menelik ari mwana wa Queen Sheba na King Solomon. King Menelik ena ukuru wa miaka 20 ni athire gucerera ithe muthamaki Solomon mwena wa Jerusalem. Na riria acokaga bururi-ini wa Ethiopia, Ngai agitikiria Menelik gukua ithanduku ria mathani na akirirehe nginyagia Aksum Ethiopia o ta uria Ngai amwathite. Menelik ni acokire akirathimwo na ciana, mwana wake wa irigithathi ari mwana wa kahii.
gagikura na riria mwana uyo agimarire gwitwo mundurume ngai akimwatha aumagare athie bururi wari muhuro wa Ethiopia aikarage mugundaini uyo uri kianda wa ruiru ria rwitagwo Omo ngai ni acokire agiatha mwanake uyo o ithanduku riri ria mathani na arigirire handu iguru kirimaini kia Mount Kenya na mugundaini uyo kirima kia Mount Kenya kiari akirwo aikarage kuona theremie na uwo mundurume uyo murio wa Menelik aikorwo niwe wari ithe wa ruriri rwa agikuyu history itaragirie kauga Gikuyu ni aragia na Ngai maita maingi o ta uria Musa aragia na Ngai na kaingi gukonekana ati mitugo ya Agikuyu ni ihianaine na mawatho ma Musa ni mutwitaga na githungu Moses Laws Agikuyu kuhoya marorete kirimaini to witikio tu ta ati ni ugi wa kumenya ati niho ithanduku ria mathani matheru maria maheanitwo ni Ngai makoragwo na uguo makamenya hau ni handu hatheru na Ngai ariho kirima gia kirinyaga ni kumwe gwa kundu gutheru kuria Agikuyu matabanagiria mahoya nginyagia umuthi uyu Witikio na gitio kiria kirima giki kihetwo ugitambio kuma njiarwa nginya iria ingi. Ni miaka ta ngiri ĩmwe ũguo mĩhetũku kuma Gikuyu akua ĩndĩ ithanduku rĩa mathani rĩrĩ o kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga rĩtirĩ rĩonwo na maitho ma mũndũ ĩndĩ ihinda nĩ rĩgakinya na andũ mahote kũrĩona. Maya mothe ndatarĩria haha nĩ kũringana na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ history mũtambo-inĩ wa Facebook nĩwe wĩtagwo Wawesh Michael. Utwari kana link wa ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia harĩa rũgano rũrũ rũrĩ nĩ ngũgathĩka ũtaarĩrio-inĩ wa video ĩno yani description. Kũringana na mũgongoni mũgĩkũyũ wa mbũgũ wa nyamũ mũkui mondo wa mathaga ma Gikuyu arauga kũrĩ mwaka-inĩ wa 1997 mahoya-inĩ nĩ onirio na agĩtaarĩrio kĩhumo kĩa mũgĩkũyũ. Wambũgũ arauga Gikuyu aumire obaci Ethiopia na agĩũka gũikara werũ wa gĩaki kũrĩa Nyambene Tharaka. Kũringana na Wambũgũ ũrĩa woire ikinya na agĩthiĩ gũcera itũũra-inĩ rĩa werũ wa gĩaki gwetha ndeto ici arauga athuri akũrũ arĩa atũnganire nao nĩ mekĩrire ndeto mũkonde atĩ Gikuyu kĩhumo gĩake nĩ bũrũri-inĩ wa Ethiopia na makĩria thakame-inĩ ya mũthamaki Solomon. Toguo tu Gikuyu, Ebu na Meru marĩ a nyina ũmwe. Gikuyu nĩwe warĩ mũkũrũ agacokererwo nĩ Meru nake Ebu nĩwe warĩ mũnini na nĩkĩo magongona ma ndũrĩrĩ ici makoragwo mahanaine. Tũcoke thutha hanini mbere ya Gikuyu okĩte bũrũri-inĩ ũyũ abaci yani andũ aya a kuma Ethiopia merĩkanaga nĩ mokaga kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga kũhoya Ngai. Kwoguo kĩrĩma gĩkĩ gĩtiarĩ ageni nao. Thagicho nĩ rũrĩrĩ rwakuĩte Gikuyu, Ebu na Meru na ũguo rĩrĩa maumire Ethiopia mokire gũikara mwena wa Meru ĩndĩ Gikuyu na Ebu magĩtiga mũrũ wa nyina Meru mwena ũcio wa Nyambene Meru na magĩũka hakuhĩ na kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kuona Menelik nĩ athĩte Gikuyu akaarutĩra Ngai igongona akinya kĩrĩma-inĩ gĩkĩ na aruta igongona rĩrĩ nĩ akonio nĩ Ngai bũrũri ũrĩa akaheo. Gikuyu aruta igongona nĩrĩo Ngai amũgaĩire gatagatĩ wa bũrũri ũyũ wa Kĩrĩnyaga yani kuma irĩma cia Kĩrĩnyaga gũthiĩ irĩma cia Kilimambogo kĩrĩ mbirũirũ mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua gũthiĩ ũguo nginyagia Garbatura nake Ebu akĩheo magũrũ-inĩ ma bũrũri ũyũ wa Kĩrĩnyaga. Gĩtũmi gĩa Gikuyu gũka bũrũri ũyũ kĩarĩ kĩrĩkũ? Gikuyu arĩ mwana mũgĩ na nĩ gwakinyire handũ ũkĩa na mbara ũthamaki-inĩ wa Menelik Ethiopia na ũkĩonekana ta hihi kamwana gaka yani Gikuyu ta kendaga kuoya ũthamaki. Menelik agĩta ariũ ake Gikuyu, Ebu na Meru na akĩmatha maikũrũke kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai na makinya kĩrĩma-inĩ gĩkĩ makahandĩra Ngai kĩgongona na nĩ akamahe bũrũri mwerũ. Na thĩinĩ wa umagari ũyũ Gikuyu akĩneo ithandũkũ rĩa mathani arĩrehe kĩrĩma-inĩ gĩkĩ na nginyagia ũmũthĩ ũyũ ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩrĩkanaga gũkorwo rĩrĩ o kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Bũrũri ũyũ mwerũ wa Gikuyu warĩ na mathĩna ngũrani ũkĩringithania na Ethiopia kũrĩa aumĩte. Gikuyu akĩra ciana ciake we aumĩte Kĩrĩnyaga nĩguo gwĩthema rĩendekithia rĩa ciana ici kũmwĩra macoke nyũmba-inĩ ya ũthamaki kũrĩa Ethiopia. Amahithire nĩ ũndũ kĩ? Tondũ ithe amwĩrĩte arutĩra Ngai igongona akamũhe bũrũri ũyũ mwerũ ũrĩa nĩguo we na ciana ciake magatũra. Rũgano rũrũ nĩ rũtaarĩirio nĩ Wambũgũ wa Nyamũ mũkwa-inĩ wa video mwena wa YouTube rũrenda-inĩ rwa mohoro rwa Nyeri Mohoro News Hub. Ĩndĩ nĩ ũndũ wa mawatho na mĩtaratara ya mũtambo wa YouTube tũtihota kũgathĩka mũkwa ũcio haha ĩndĩ no ngũtũme ũwĩrorere rũrenda-inĩ rũrũ rwa mohoro. The Bantu Migration.
Kuringana na ataramu a history, rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ rwĩ gĩkundi-inĩ kĩa ndũrĩrĩ cia Bantu, na arĩa kĩhumo kĩao nĩ rũgongo kana gatagatĩ wa gĩtaro kĩa Afrika. Ũndũ ũrĩa ataramu aya matarĩ magĩa na ũthuthuria mũhinyu. Kũrĩ century ya 15 na 16, Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ, gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩetagwo Thagicũ gĩgĩkinya bũrũri-inĩ wa Kenya na makĩgaya na matũra matiganĩte ma gatagatĩ wa bũrũri ũyũ, makĩanjia ũrĩmi hamwe na wonjoria. Na gĩcigo gĩkĩ nokuo maikaraga nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Ĩyo nĩ historĩ ya gũthama, na ĩrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ yaheana mũrũgamo mũrũmu wa kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ. The mythical theory of Agikuyu origin, yani kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ kũringana na wĩtĩkio wa Obi. Kũringana na aramati na heani kĩrĩra kĩrĩa gĩtambĩtio kuma njiarwa nginya ĩrĩa ĩngĩ, Gĩkũyũ rũgano rwake rwambĩtie o harĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, nĩkĩo Mount Kenya. We Gĩkũyũ ndarĩ na ithe kana nyina, we nĩ kũmbwo ombirwo nĩ Ngai. Rũgano rũrũ rwakuhanĩrĩria na wĩtĩkio wa Akristiano, Aithĩramu na Ayahudi, kĩambĩrĩria kĩa mũndũ mũgũnda-inĩ wa Eden, Ngai omba Adam. Gĩkũyũ atũraga aragia na Ngai kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga. Ĩndĩ we ndarĩ na ũhoti wa kuona Ngai, no arĩ mĩhango-inĩ yake nĩonaga nyoni yarĩ nene mũno ĩrĩa ĩtagwo nyaga kana ostrich. Na hau Gĩkũyũ agĩthathaia Ngai nĩ ũndũ wa hinya wake mũnene, akĩmwĩta mwene nyaga. Kĩo kĩrĩma gĩkĩ athiaga kwaranĩria na Ngai tondũ nĩ kĩarĩ na nyoni ici mũthemba wa nyaga, agĩgĩbatithia kĩrĩma Kĩrĩnyaga, yani nĩ kĩrĩma kĩrĩ na nyaga, na ũguo agĩgĩta Kĩrĩnyaga. Uge ũngĩ ũkauga atĩrĩrĩ, kĩrĩma gĩkĩ gĩetirwo Kĩrĩnyaga kumana na ira kana snow, ira rĩrĩa rĩkoragwo igũrũ wa kĩrĩma gĩkĩ. Ngai agĩciria kwĩgaĩra Gĩkũyũ bũrũri ũyũ, akĩoya Gĩkũyũ na akĩmũhaimbia gacũmbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma gĩkĩ. Gĩkũyũ nĩonirio nĩ Ngai matũra marĩa endaga amũgaĩre, mwena wa mũhuro arĩ kĩrĩma gĩa Kĩrĩmbĩrũirũ, kĩrĩa thaa ici kĩũĩkaine ta kĩrĩma kĩa Ngong'ũ. Ngai akĩĩra Gĩkũyũ arore mwena wa irathĩro rĩa riũa, na arora akĩona kĩrĩma kĩngĩ, no thĩ wakĩo kwarĩ na ng'ombe nyingĩ. Ngai akĩmwĩra icio ti ng'ombe, ĩndĩ nĩ mbogo. Thaa ici kĩrĩma kĩu nĩkĩo gĩtagwo Kilima Mbogo, kana kĩrĩma kĩa njahĩ, na nokĩo Oldonyo Sabu. Nĩkuo gũkoragwo na mĩhaka ya bũrũri wa Gĩkũyũ irathĩro rĩa riũa. Mwena wa ithũĩro akĩonio mũtambũrũko wa irĩma nyingĩ ciumanĩte thutha ta nyororo, na Ngai akĩmwĩra ici nĩ irĩma cia Ndarũa. Thaa ici nĩcio ciĩtagwo mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarũa. Ngai akĩgaĩra Gĩkũyũ itoka ici ciothe na akĩmwĩra atĩ nĩakũmũtũma handũ harĩa rĩu arĩikaraga. Ngai akĩũria Gĩkũyũ amũthathayagie na njĩra ya kũgweta irĩma ici ciothe, kanjia na kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, kĩrĩma gĩa Kĩrĩmbĩrũirũ, kĩrĩma kĩa njahĩ, na akarĩkia na mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarũa. Na rĩrĩa rĩothe athathaia Ngai na njĩra ya kũgweta irĩma ici ciothe, Ngai nĩarĩmũthikagĩrĩria. Ngai akĩruta Gĩkũyũ kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga na akĩmuonereria harĩa endaga aikare, akĩmuonia njĩra ĩrĩa endaga agerere nginyagia harĩa harĩ na mũtĩ mũthemba wa mũkũrũwe. Aakinya ho, nyoni mũthemba wa nyagathanga ciona Gĩkũyũ cikĩmũkenerera na kũmũinĩra. Agĩkenio nĩ ndeto ĩno, agĩthathaia Ngai o ta ũrĩa meranĩire. Thutha ũcio, Gĩkũyũ agĩĩta itũũra rĩrĩ rĩake rĩerũ Mũkũrũwe wa Nyagathanga. Aikara thikũ ya mbere, ya kerĩ, oro nginyagia thikũ ya gatandatũ. Thikũ ya mũgwanja, Gĩkũyũ akĩnyitwo nĩ toro mũritũ na agĩkoma. Aacokire kũhurumũrwo nĩ mũbarabario, na okĩra akĩona mũndũ woka, akĩmwĩta mũndũ mũka, tondũ nĩ gũka okire. Gĩkũyũ agĩkenio nĩ mũndũ ũyũ, tondũ aarĩ ngũrani nake, na akĩigua kĩũndũ kĩerũ kĩũmba thĩinĩ wake. Akĩmwĩra atĩrĩ, ndũĩ wee nĩ wa nyũmba mũno, kuma ũmũthĩ ndĩgwĩtaga Mũmbi, na tondũ nĩ gũka okire, agĩtwo mũndũ mũka, na nĩkĩo atumia metagwo aka, tondũ nĩ gũka mokire. Gĩkũyũ nake tondũ akoretwo arĩkia kũrĩa matunda ma ngũyũ na makoro ma ngũyũ iria akoretwo arĩa marĩo hau, Mũmbi nake akiuga arĩmwĩtaga Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa kũrĩa ngũyũ, na ũguo marĩtwo ma mbere rũrĩrĩ-inĩ magĩciarwo. Na thutha ũcio, Mũmbi na Gĩkũyũ makĩgĩa na ũhiki, na Ngai akĩmarathima na ciana cia airĩtu. Ciana ici cia Gĩkũyũ na Mũmbi ciarĩ kenda mũiyũru. Kenda mũiyũru nĩ kuga 10, no warĩ mũgiro Mũgĩkũyũ gũtara ciana ciake oro ũndũ ũmwe na indo cia thakame na gũcigweta na namba. Marĩtwa ma airĩtu aya a Gĩkũyũ na Mũmbi moimanaga na mũhuanĩre wa ũthiũ wa mũirĩtu, mahinda ma gũciarwo, kana mĩtugo ya mũirĩtu.
Mwana wa mbere kana irigithathi ria gikuyu na mobi are Wanjiru, uria niwe nyina wa Anjiru, agitwo Wanjiru kuona ati hindi iyo aciarirwo, mburi nyingi cia gikuyu ciaciaraga tũri twa rangi mũirũ, na Wanjiru niendete mũno mburi ici. Mwonekere wa ũthiũ wake onaguo warĩ o mũirũ. Mũirĩtu wa kerĩ arĩ Wambui, ũrĩa nĩwe warĩ mũirĩtu ũrĩa warĩ mũthaka mũno. Ihinda-inĩ rĩu, nyamũ ĩrĩa nayo yarĩ thaka mũno biũ yarĩ Wambui Mĩrĩndũ, kana Wambui Mĩcore, na noyo Zebra. Nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũyũ gũkorwo e mũthaka mũno, agĩtanio na nyamũ ĩno, Wambui arĩ we nyina wa mũhĩrĩga wa Ambui. Wa gatatũ nake agĩtwo Njeri kana Wacera, wona atĩ arĩ mũceri mũno, nĩwe nyina wa mũhĩrĩga wa Acera. Wanjiku arĩ we nyina wa mũhĩrĩga wa Agaciko, nĩwe mũirĩtu wa kana wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Etirwo Wanjiku kuumanagia na rĩtwa Njiku, rĩrĩa Gĩkũyũ-inĩ nĩ kuuga kĩo. Mũirĩtu ũyũ arĩ na kĩo mũno kĩa wĩra. Wa gatano arĩ Nyambura kana wa Kĩũrũ, agĩtwo Nyambura kuona aciarirwo ihinda-inĩ rĩa mbura kura, na wa Kĩũrũ kuona nĩ aciarire kana karĩ na njuĩrĩ rũrĩmĩ-inĩ. Kwa ũguo kana gaka gagĩkorwo na ũndũ mũru, na rĩtwa Kĩũrũ rĩgĩũkĩra haha. Nyambura nĩwe nyina wa mũhĩrĩga wa Ethaga. Wa gatandatũ nĩ Waithĩra kana wa Ngeci, nyina wa mũhĩrĩga wa Aithĩrandũ, nĩ ũndũ wa gũithĩrania maũndũ make. Mũirĩtu wa mũgwanja nake aciarwo akĩraiha gũkĩra airĩtu aya angĩ, na kwa ũguo akĩringithanio na irimũ kũneneha, na agĩtwo Wairimũ kana Mũgathigia. Mũgathigia nĩ ũndũ wa gũthigĩria gĩtĩ agĩetha kĩhoto, nĩwe nyina wa mũhĩrĩga wa Airimũ. Nĩ ũndũ wa ũkarĩ na ũrũme ta nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Ngarĩ, mũirĩtu wa kanana agĩtwo Wangarĩ, ũrĩa nĩwe nyina wa mũhĩrĩga wa Angarĩ. Kenda nĩ Wangũi nĩ ũndũ nĩ arĩ na kĩheo gĩa gũkũyaga rwĩmbo. Nĩ athiaga kũndũ kũgeni gũkũithia nyĩmbo, na ũguo agĩtwo Waithiegeni nĩ gũthiaga ũgeni. Nĩwe nyina wa mũhĩrĩga wa Angũi. Wangũi kuumana na rĩtwa Ngũi, yani gũkũya rwĩmbo. Thutha ũcio Gĩkũyũ nĩ acokire kĩrathimo na mũirĩtu wa kũiyũrithia Kenda Mũiyũru, nĩwe Warigia. Agĩtwo Warigia tondũ nĩwe warigirie gũciarwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi. Ririkana nĩ ngũthondekeire rũgano rwa mĩhĩrĩga yothe ya Agĩkũyũ, mĩtugo ya mũhĩrĩga oro mũhĩrĩga, na ũrĩa ũngĩhota kũmenya mũhĩrĩga waku oro haha mũtambo-inĩ ũyũ wa YouTube. Warĩkia kuona mũkwa ũyũ wa kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ, coka rĩngĩ thĩinĩ wa channel ĩno wĩrorere mũkwa ũcio wa mĩhĩrĩga yothe ya Agĩkũyũ. Haya, thutha wa airĩtu aya Agĩkũyũ na Mũmbi kũrerwo, magĩkũra na makĩneneha, nĩ mabataraga athuri a kũmahikia nĩguo o nao magĩe na ciana. Kĩũria kĩnene arĩ kũrĩa mangĩarutire athuri, kuona gũtiarĩ kana gakahĩĩ ka Mũgĩkũyũ gaciarĩtwo. Wanjiru, mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ, agĩthiĩ kwĩ nyina Mũmbi ena kĩũria gĩkĩ gĩa kũrĩa hihi athuri ao mangĩumire. Mũmbi nake-rĩ agĩtwara kĩũria gĩkĩ gwĩ Gĩkũyũ, nake Gĩkũyũ kuona ndakoretwo ecirĩtie ũndũ ta ũyũ, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ harĩa mũtĩ-inĩ wa mũkũrũ ekwaria na Ngai. Ngai nĩ athire Gĩkũyũ amũrutĩre igongona rĩa njino, na akĩmũtũma gwetha ndara cia gũthondeka harĩa ngoima ĩno ya njino ĩngĩahĩrĩire. Agĩtũmwo mwena wa Kandara rũgendo rwa thikũ ithatũ gwetha ndara ici. Acoka nacio, Ngai agĩatha Gĩkũyũ ete airĩtu ake na manengere ndara ici, maciunanie kũringana na ũraihu wao. Thutha ũcio maigĩrĩre ndara ici mwaki-inĩ. Rĩrĩa maigĩrĩire nyama ici nĩguo cihĩe, Gĩkũyũ akĩĩra airĩtu aya ake macoke mũciĩ kwĩ nyina wao Mũmbi. Nyama ici igĩthiĩ na mbere na kũhĩa, nĩ gwacokire gũkiura mbura nene mũno ya ngwa na marurumĩ, ũndũ wacũngĩrĩirie Gĩkũyũ kũringĩka. Okĩra thutha wa mbura ĩno gũcenia, maitho make matũngirwo nĩ anake Kenda marũgamĩte na marĩte raini kũringana na ũrĩa ndara ici ciabangĩtwo. Gĩkũyũ akĩũria anake aya mamuma nakũ, nao makĩmũcokeria atĩ o nĩ cienyũ cia Ngai, na nĩkĩo thaa ici wĩiguaga Gĩkũyũ-inĩ atĩ mwanake nĩ kĩenyũ kĩa Ngai. Gĩkũyũ agĩciria hĩndĩ ĩno kwaurire, kuona marurumĩ iria ciarurumire nĩ Ngai weyenyũrangaga na cienyũ ici agĩcitua arũme aya. Gĩkũyũ akĩĩra anake aya Kenda atĩ nĩ amenyaga nĩ airĩtu ake mendaga, na akĩmera ndangĩamagiririe bata mamakĩre nyũmba o kũu. Rĩingĩrĩro rĩa kũingĩra mũciĩ nĩrĩo rĩtagwo mũhĩrĩga kana thome, o mũhĩrĩga ũgĩtanio na mũirĩtu oro mũirĩtu wa Gĩkũyũ kũringana na harĩa akĩirwo. Anake na airĩtu aya a Gĩkũyũ moka hamwe rĩu magĩciarana, na rũrĩrĩ rũkĩneneha na gũtherema mĩena ĩtiganĩte nginyagia thaa ici haha tũrĩ rĩu, tũingĩhĩte kũingĩha. Ũcio nĩ wĩtĩkio wa kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ kũringana na Ũmbi. Nĩ harĩ rũgano rwa Warigia mwana wa Kĩhinganda wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Ũyũ aciarirwo rĩrĩa airĩtu aya angĩ mahetwo athuri. Warigia agĩka ihĩtia rĩa gũkomania na mwana wa mwarĩ wa nyina, mwanake wa mwĩtaga tata. Ũyũ amenya ndeto ĩno akĩingata Warigia na agĩthiĩ gũikaraga ngamba-inĩ, na hihi ũũ nĩguo kwĩrĩkanaga atĩ rũrĩrĩ rwa ikamba rwanjĩrĩirio nĩ mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Warigia.
Hari ngano ici ciothe ithatu ndagutarĩria ciĩgiĩ kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ. Hihi no wĩyũrie nĩ rũgano rũrĩkũ wagĩrĩire kũrũmĩrĩra na kũrwĩtĩkia? Maũndũ mangĩ kũringana na ũmenyo wa mũndũ no twage gũkorwo tũkĩmataũkĩrwo wega. Kwa mũhiano, nĩ twĩtĩkĩtie Jesu arĩ gũkũ thĩ na andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ mamuonaga. Thaa ici gũtirĩ mũndũ ũĩ ũthiũ wa Jesu ũrĩa wahanaga. Ona ataaramu aingĩ a history na science nĩ mokĩte na makageria kũheana maũthiũ matiganĩte ma ũrĩa Jesu ahanaga. No gũtirĩ gwakorwo na ũiguanĩro wa mbica ya ũthiũ ũyũ. Ta wĩyũrie atĩrĩ, ũgĩ wa gũthondeka indo ta kamera matukũ-inĩ macio Jesu arĩ gũkũ thĩ nĩ kwaga wagĩte? Yaani mũndũ athondeke kamera irekondi o ũndũ Jesu eka nĩguo njiarwa na njiarwa ikonagio? Ningiuga aca, ũgĩ ũyũ ndwagĩte. Ngai arĩ naguo nĩ kũũrekereria ataũrekereirie kũrĩ andũ ake, nĩguo gũtũhe ũigĩrĩrĩki wa kwenda kũmũmatha na kwenda kũmũmenya makĩria, tũkamenya Ngai nĩwe mwene kũmenya maũndũ mothe. Ũguo kĩhumo kĩa mũndũ no Ngai tu ũĩ. Njĩtagwo John Kamau.